Kũhana atĩa? Ndũranjĩra atĩrĩrĩ, Eh, kana nĩwe Wambũi wa Maitho-rĩ? Amba ũnjĩre kũhana atĩa? Gũtirĩ ũndũ kũhana, kũhana o ta tene. Si mumesikia venye mlikuwa Wĩtagwo Wambũi waũ? Niĩ rĩ, njĩtagwo Wambũi wa Gathige. Eh, ndĩrakwa Wambũi wa Gacige. Ĩni. Nyina wa Kĩgenyi. Ĩni. Na warũkĩra. One. Nĩguo. Ũgoka rĩ? Ngũka hwainĩ. Eh, ngũthi. Hwainĩ. Hwainĩ. Wa ũmũthĩ. Ĩni. Ah, ndiuma gĩtĩ-inĩ watonya ũngeithie. Nĩ ndĩroka. Ah, ndũkahenie, ndihenagio. Ũkwenda ngũrehere kĩ? Niĩ ndirĩ kĩndũ ngũgũthurĩra, ngũgũthurĩra nĩ ũrĩmaga. Nĩ ũrĩmaga kana ũrĩaga o cia kũ. Rĩu rĩ, ngũgũrĩre kĩ ngũrehere? Ndũkangũrĩre, ndehere mbia icio. Ngũrehere mbeca? Ĩĩ. Ngũre na kahĩĩ gaka gakwa, kĩhĩĩ gĩakwa no gĩkĩ. Ngũrehere cigana? Ndigũtua ngũtuĩre. Ĩĩ. Tũrĩ thirĩ. Aca. Na nĩkĩ ũkũnjĩra njuge cigana? Sorry. Kũhana o ta tene. Akũnjĩra ndĩmwĩre mbeca tũrĩ thirĩ. Aca. Nĩtikĩra kwamũra ahe. Ĩĩ kwenda gwake. Kwĩ kĩndũ akũndĩha. Aca. Na njĩra ithe. Yeah? Na njĩra ithe. Ndĩmũrie. Baba wanyu baba wanyu etagwo atĩa? Baba witũ etagwo Gĩcohe wa Maitho-rĩ. Gatiga kana ndũrĩ woka. Gĩcohe wa Maitho-rĩ mũrũ wa baba. Na nĩ wa Mbaũni. Aruire Mbaũni. Na ndarĩ kwa mwarĩ wa maitũ. Na nĩ ndathire mambura. Gĩcohe wa Maitho-rĩ. Ĩni. Nĩ wa rĩu.